Good. Thank you muno. Nda kuna mundu gwitwo Murage rajira gugithiria mushimo kigo wa Njenga muno no rauga ndereti ni njega. Aya ni ndona mundu gwitwo Nyanjui wa kuria Muthithi. Nyanjui wa kuria Muthithi ni ndona wandumira Maslow's hierarchy of needs. Nengo thoma wana twarikia ndereti ino na mushimo kigo wa Njenga. Nda kuna mundu gwitwo Saimo wa Jogo wandumira mbica ya uria mugunda waku thuka gate okuria kundu gwitwo Murang'a County kura thondekwo tunnel ya kurehe mai kuma Murang'a marehe Nairobi. Ni ndona mbica Saimo wa Jogo kimakia ungimiona wa maka uria mugunda waku thuka gate yo ni aria maraja mwena ucio. Ucio ngidona ni mundu gwitwo Ken ari haria Muthithi arauga uturo na mathire ma bururi ni mahinyiririe thuraku muno, but we are hopeful agenda 4 will be implemented. Thuraku irauga ni iramemendwo ni memende thuraku ni tiga inene na irito tarau mai maure one thing megwitu Gatundu North na mai ni mega na ithu tuikaraga Nairobi and that's a Vision 2030 project, flagship project ya Vision 2030 Korea Bushana Dam, Karimenu 2 Dam irako gwitu na ku Murang'a the same but gitumika igwa andu makirira ri ni gukorwo ati mai maya marenyuo Nairobi andu itu matari mai aya mejage marima ni riria ndari bunge ndaigite it will be a condition ati muferethi ucio kuma guku kwa Gatundu North no nginya undigire 350 cubic meters ma mai manyuo aria mena guku muhuro na thirikari icoke i provide mai aria me mwena wa Matara na mwena wa Rũgongo so that tote con the project hede igure ngikwira priorities citu ci wrong ri ni taru unjire hede ya tuguthie tukairi horo wa mai ri mundu wa Central Kenya negio no kwa atari mai. This is the same problem iturete gwiture twari na ngethu mai ma ngethu merehagwo Nairobi tugatigwo tutari tutaga mai and that is drives zile cia tumetethie siasa umuthi ungithie Ndaka-ini turatwire na mubunga waku ariraga andu a Ndaka-ini matire mai so projects ici gitwaraga guku Nairobi ihingie kioneki gitu kiu kiega kia Vision 2030 ni matigage local communities ni mona ni mona mai ungithie Turukana ri mararuire maheo 20% ya maguta ma bururi na maraheo ungithie na go Transmara ri county government ya Narok ni heagwo kanyamu na mutito ucio no ino athirikari twaraja extent ithuĩ Gĩkũyũ ri na ni ithuĩ mai ri na maroka kwendio Nairobi ri tutikirio ni gitunyo monere gicokagio mu ndari kana hende uria Mheshimiwa Raila Odinga ahurite muradi ucio muno na akiuga ugutiga Murang'a desert riu ndio gwathire atia ni acenjirie we hau ni siasa thakaga de mai maitu ni maingi kiria tukwenda thirikari iteithiririe andu a Mount Kenya region kota go conserve metitu itu kwi mirangi ho ndonete handitwo na guku itari na mirangi iyo ngihandwo metitu itu na miti hando wega na metitu iyo ndigathukio ringi mai ni tukuona riu kindu kiria ngukwira wa Kang'etheri time has come tutige kwirirwo maundu. Our government must be an entrepreneurial government. Ogo ne kuga ate. Ogo ne kuga thirikari itu na tuweke hori biashara na andu ake. Taru ure the third agenda ya President Uhuru Kenyatta ni gwaka nyumba 500,000. Cia andu itu maikare to ne kwagiriire. No nyumba 1,000 guest mate shigia kwa nyumba itari cia goro cia about 2 million kwa nyumba milioni 1 we are talking of 2 trillion no na agenda no to from 5 to 7 trillion no if our government become entrepreneurial etweke mudu ora kindu twita social business agirwo ni andu aya trillion icigire billion icigire ethe andu 2,000 andu 2,000 thiini wa bũrũri witu aria metagwo investors. NHC National Housing Corporation etuo a public corporation kabuni ya muingi tureheagwo dividends mwisho wa mwaka tuigirire gatware milioni 1 kang'o waka the milioni 1 andu 2,000 cigana ona ri bilioni 2 cioneke NHC twikire bilioni ona kana bilioni 20 ona 40 ona 3 no tuone twake Kenya once and for all. Na machiria mega kigoje. Na nyubari. Ango turehe go taru treasury bill yield Kenya ni 10%
Ugithie mbia ciaku ni 10%. On a treasury bill is actually less than 10%. Saving ni 7%. So tungika uguo Kenyans no metikire kuiga mbia ciao guku Kenya handu ha gutwara nja turace nyumba icio nyumba igia raithi na kuma hau rent igie thi githitiguo na Kenyans maikare atirire Mheshimiwa Kigo wa Njenga ugi ucio wina guo ri motaro macio mego guo ndiregwo wina mo ri na mbuthi na point na ideas ri ukiraga nacio uguo ati tondu andu aga tondu no thimatia gucokiria riu gwika atia ni njaragia andu a methirikari ni matigucaragia ni ndie ni ki mariganirwo makuige hare hero teach. It is so sad na ni karego na thura kiuga ni hatiriirio tokigo wiki our brain is outside there. Former parliamentarian andu me no menyo gitagwo FOPA ni kiama kina andu ingi ogi muno kuma ma engineer madagitari economist andi na ndakwira o andu mathomithirio ni bururi na nithio twagirwo no gukorwo tukiadvise andu aitu toguo ndakwira horo wa nyumba President Uhuru angihe kamweke nie ni ngurace billion 20 even 40 billion from Kenyans. All I need ni tote go transform NHC into a public corporation. Tuige mbeca icio kou tutige gukomba nja tuguithie mareni ni ndaheo 20% ya milioni ya kori ndire sawa neguo uhoro uyu ngitura gwita na nigio igure ngi uhoro wa irio andu maria wega totaru cancer ni gutunina na bururi uyu twanirwo ni cancer ni tondu twatwikire akuria kiria kioneka na nikio ndera mutirie nduma mutitigane na maundu maingi na mithiguiti mutirie nduma mutirie ngwaci nduma irakurio Central irakurio Githii all over Kenya andu itu kono metikire kuria wega no go tungiteithika na kuria wega ti kuria cheve kiria ndio twikire twakuirwo muno so undu ria ngona mundu aiguaga kuria wega akauga ndari na mbeca undu ria ngona ndware amenye ndware arauga atiriri ndware ni amenye ni atige gutwihurira githuri ni toy bururi ni urenda mbeca niguo kure no ndungithie kugira mai higa-ini ona ungitindo githia higa ritingiuma mai wenda mai thie rui mutu ache ndungicokia mutu muthee ugatheo Githii mutu muthee ndungicokio gatheo ona ungena mundu racokia mutu muthee Kenyans raia ne thee ni magoti na thirikari itu no nginya yiki uguo no kiria nguga ni ati twethe alternative fundraising strategies ta korwa na ungumania ta tungota korwa na ungumania na ngero kingi ndera thirikari itu still no tuguthie na mbere kwatirio tondu procurement procedures in Kenya ohoro wa guthie kugura goods and services aregua gati ndare agatenda ore tenda ki is a cartel mathiaga gakone join procurement officer ke ocio procurement officer areheo bia ni contractor kana heo bia ni uri ungi uradia kindu koguo na waka inflate price o tore turongerwo maguta tuka pass to consumer raie kaga no taru gukuria atiriri who controls Kenya 10 trillion only 30% is under the control of government tondu budget itu ni 3 trillion icio ingi ciena raia mihuko koguo to be an entrepreneurial government ni thirikari irahota gwetha aria mena indo tondu Kenyans ni atongu gwe thirikari moke mateithie ku push the agenda neguo kwa muhiano my brother is a medical doctor ni umwe Dr. Kinothia Njenga Dr. Kinothia Njenga is a very young man aracokire Kenya is my kid brother acoka Kenya ri with a lot of stress na maundu maritu andu aria my real brother arari kweani agioka arari Michigan arari dagitari Michigan America aroka na stress oka kwambiriria was such a big strong it took my hand kwajia wira guku kumwerera kumuteithiriria today ugithie kwa my brother Dr. Kinothia Njenga St. Peter and Ann Clinic uthie umure thina waku you are treated so cheaply why can't the county governments thirikari ya county ciraraga ko partner na private medical practitioners neki NHIF should take the bull by the horn maigeto ginya thirikari ati corona wera provide everything in most economies maundu maige mena raia omuthi turatinda tukirwa ha county twakire barabara
barabara ciakagirwa andu a nduthi makuana githe tiguo maguta mongererwo andu maguthie maguru githe tiguo although in quote no wega ni tuguhota kwesmere ituri no bro no guthie kahora tondu nduthi nicio ikuaga many factors of production koguo re tungika today for the agenda 4 cia thirikari ikinyanire the government must now shift its focus from raising money by taxes twehereka bucket karia turageria kuyoa iguru tukinyite bucket na karuri karia kanyita bucket na nĩ tũrĩa kiro cigana ndenda uge horo na nĩ wageithio mũno nĩ andũ a kũrĩa Gatundu North Humphrey mũndũ gwĩtwo baba Humphrey nĩ ndakuona nĩ ndona mũndũ ũngĩ ũretwo Wainaina arĩ o Gatundu North na ũngĩ ũretwo Waweru na ũngĩ ũronga eharĩa ha Headman othe nĩ makena nĩ ũrĩa wamahe ũhoro na Wanjoroge wa ka Headman ona keno wa kũgeithia na ndero nĩ mũkuĩre nĩguo pole sana nĩ grandson yake Kĩmũragia University Wanjoroge pole sana nĩ tũkũnyitanĩra na ndero 2022 geciria gĩtĩ kĩngĩ 2022 nĩ ngeciria nĩ nyũmũ you have the power rĩu no nyũmũ akiugire yambe hurũke rĩu mũngĩjokia wĩra nĩ ngakena nĩgetha maũndũ mau ndĩrakiuga magĩkĩke to no mekĩke ona county government ituĩke entrepreneurial nĩ tweherie ũhoro wa gũtinda tũgĩteng'erio kĩci athire aca nĩ thigari cia kanjũ forget andũ aya nĩ marute wĩra wa gũtũteithia nyumba 10 kwandĩka thigari gũtiĩ tũteithia mũthigari ũmwe goro mũno ũngĩthiĩ bũrũri wa Israel andũ magitagĩrwo nĩ imwe iria ciaima form 4 iria ciaima primary school tondũ mwanake ũcio agũthiĩ train orokarĩ erwo kuma ha nginya haha no ũrĩgitagĩra ukaheo ciringi 8,000 korwo andũ a nyumba 10 no maheo allowances rĩ na anake itu tumandĩke kũu rĩ ona national service nĩ yake tũratinda tũgĩcibithia ciana matiarĩkwo nĩ thirikari maheo ngiri icio 10 na one corruption nĩ gũthira thengio kĩgũthira oyo na ciugo cia bata na cia thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka thengio nĩ tondũ wa mathaa make asante sana thengio mũno ũcio etagwo Mheshimiwa Kĩgwa Njenga arĩ mũmbunge kũrĩa Gatundu North Kiambu County ngenagio nĩ ndereti na ageni a muthemba ucio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũraingĩra no nĩ thutha wa kũinĩrwo na megũkorwo na Pastor Godfrey Migwi makĩrora pressure mĩtũrĩre-inĩ na mũno kũrĩ arume ngũcaria kiugo kĩega Njoroge kĩrĩa tũgwĩta pressure ndikana nĩ nditi ya ũtũũro kũrĩ arume nĩ tũraigua arume makĩita arume makĩyũraga aroro karigwo kweri-rĩ kamũndũrũme atoĩ ruo nake nĩ imwe tita gũkũ kumagwo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe rangi no ũrĩa wa mbeca